Very good. Atiriri wa ngui. Ni iratu cia white ureria mugunda. Atiriri. Njokire gutua irenge. Mwathani. Nona irenge riu rigana. Toya na iguru. Ona ti muto wa mwana. Irenge riu na mombi no ina kilo nyingi. Ndaguthaitha ndiriri. Ni irenge. Irenge riu ri urona ingiedia basi kana karo nyabura. Ingitwa kuriciria. Nani wa ngui. Ndoe gwiraga ni magoko na tari. Ni itheru. No ni ngukite ati na iratu cia white ndikumenya uria urimite riega. Ati nona riri ndero ngukore mugunda. Riri tiri kuru. Riu ti ikuru. Kio tuhumbirite uguo. Nigetha ritigeke atia? Ritikahe ni riua. Ni ndiũĩ ni cucu wanyu watigire anyonia. No ndanjĩrire rihumbagirwo niki. Ndiri ni ukuhe. Aca. Ingitiniria mumbi. Ni ria ciana ciakwa. Ona ndugitocwo ni kumugweta. Ni kinuthu. Riu tariri rio. Na como makuria riri. Mundu nuthu. Horo ni tukubiciria. Ndoe ndakwirire kindu kiria kingituma njage gukuhe irenge karo. Ni tondu ni njiriga gukuhe irenge muthenya ungi ukirega kuria mbuke turithambirie haho. Ukirega kuria ukiuga ni ndiriaga marenge. Ni ndio maririkana kwanja. Uria matherukagio theru. Ndigathie theru. Ritukanitio naki? Turia nini? Thambia. Ni nguthambia mwana iguru. Kana ni wonetio wira kwanyu. Guku nduri githogithi gia guthambia indo. Ni tuguthambiria aborute tiri ucoke wiki ati. Ni ndaririkana tene twathambirie indo na githogithi kana gikonia. Nduri githogithi guku kana ugatuma musayansi kaya mukama uthi no akona ndaguthambia indo ndarigo ati nduri nakio aca ndirega gukorwo na githogithi githiru mwithore githogithi kiu kiaumaga ku yakora kia mundu kia baba wa yathira mubira iguru agatindakiria nyina mwai gikugithogithi kire ndirori atiriri akora gwekirite ini ngathira mukunji guthira ri ndikandari thambia we ni hau agituthambiria riko tuguthambiria riko tukuruta goteri kendute gaka kanini u Horo si wathogithi ndire ndawiciria ndiri urimite riri organic kaniri ndawa ribo organic ta kunya uigwe organic uigwe ni urethwo ndurahurira ni urethwo ni aria riri muthia gutamparia kiria nacio ni urethwo na ngani ndona hitia nio manjathaga mwire wira utuko nona goko kwanyu uria mundu aguthecwo ni migua akiri mugunda what do you expect no nginya riu ri he hindi njiriga gukuhe irenge karo ngirega na ndakuhe irenge ukirega niriha trauma ukiuga no utwarire mumbi tondu irenge ni ria ciana no kinjira marenge maria mumbi arite angiamba kuria marenge ndaguthaitha riu nirio riri gikurora uguo ngiuga na kayurimu no thungu ni to thungu na ni ndirariro ngugaithie no ni etagwo koi koi from Seattle. No, koi from Seattle. Wow. Koi from Seattle. Koi trenda na wewe. Kumbe no menya tarubaru. Taina. Tarubaru kaza hata rangi rangita. No. Koi tunaenda Seattle. Berenie ne dathi. Kamuthuri ucio ni kianyuaga atungaga hau na rukaineka rugathina mbere haya riu ndirenda gukuonia message ya koi from Seattle. Wow, nice. Nigetha amenye tunaenda Seattle. Ni Seattle ona kana Seattle koi wow koi tamenya ona before yukite menyambirie kugeithika gai wina data wapi sana asa thimu ino ni rahangi tukumetha tu message iyo tigie tu mundu ungigua thai abado raisi agurire thimu ona twakihoira ranji nawe guku ona u ndatutumire tuthie kiria kuria ndiri-ini asa tugakuage ngoro mahoya ni makinyaga nicio ndirenda gukuonia message ya koi from Seattle. He tugakirore the message iria ndumirwo na guku ni kiria
ngirete oguo gutiaga andu megwika atiriri uyu kui from Seattle. Nice. Akiuga atiriri. Oh my God, what has happened? Just a minute. Yes, we communicate via so many ways. Ndĩrenda nĩgetha ndũkauge nĩ maheni. Ndũgathome gũkũ kũngĩ na kũu ti gwaku. Ndingĩtĩkĩra. Ona nĩwona tarĩu kũu gũtegwakwa ona itarakĩona. Soma hapa. Paragraph ya mwisho. Wewe ulisomea shule gani? Primary. Mary Immaculate. Mary Immaculate. Kwa nduri accent ta ito ya L and R. Cancelled, I refuse. Okay. Mwiroreri riu haha nĩ twaingĩra gĩthũngũ-inĩ. Riu after kuhe moniko ndu muraihu urienderwo ona ndikone ugathome na iguru ni acokete riu akauga lastly nona lastly ni kuga ni makwaritie lastly but not least I really admire your bond with Carol Kinyugo wa Mwaura. You girls make me laugh like a mad woman. You both teach us the power of genuine friendship. Wow. Na nyinyi, I have your lunch. Monica, when you come to Seattle, I'll be your tour guide. Thank you. Wow. Let me pause here before I turn this into a novel. Perfect. Aboni hagi. Sasa leo twina kiria. Twina raji. Ria twetetie. Mwathani. Tukana kwe ngoro. Ndikanetekire. Mwathani raji is coming all the way from Seattle. Oi, kuitarathimo. Thank you. No menyeroka in dollars. Imagine in dollars. To translate into to convert into Kenyan money. 129 re. Jesu. Koire. Uraigua tarire. No haria ndiraigua thoni kumuria. We uri So no mino atokwamba kure irenge na Monica ni irenge na irigo hari kaundu ni cindirikanagia kuria kiria-ini no ndiraigua ta kwina mirugire ya kisasa ndio kana nie no ndikumenyerera irenge riri ni ngurora ungiwe uguni uria rikuite Caroline Nyambura muingi taki ungiwe ndungirithara ati ndungirithara no ni ndikitie kumenya indo iria tuhuthitie nicio indo iria cikoragwo na ki na bata mwiri-ini tariu ri toria atumia aya akui from Seattle na ucio ungi Susan Susan na ke aumite ko aumite North Carolina. By the way, kuya ajirete ako California kana akoragwo gai mani johera Susan no reke tu Kane Maryland gwiciria aturite Maryland ona turamenya no uria tu ndiraririkana wega kuria akoragwo ri ni uyu ukorwo umuthi reke ngeithia mundu mwe Seattle we ngeithia mundu we Seattle Mr and Mrs Njau ndimageithie Seattle ni ngwendaga me hakuri no ni ndimurata very special kuma Boston no ni ageithika onake na no tugeithie Melanie Michi ne Michi kana ne Michi gai Michigan tuna uko mi wakinya shika na chi Michigan we kuringana na mwalimu wanyu ule pronounce agari pronounce uri okwenda to Melanie ne mari arire ko niguo turageria kumaringiriria maria kaire na inyamare ne irito no menya ni ati Ngai arenda ria hokane mere ni mario ndakwe mundu magaindo kamamenya ona no orage kindu ta giki nigetha kigaya tondu ni amenya cia mukarire agona maguthaitha riri riu ringi kigwa hata iro-ini riu ri ndenda tukaruge irenge riri na tukirugaga irenge riri ni tuguthoma ithuĩ twi self taught we are not nutritionists we are just self taught kurumirira Carol your health coach Dr. Bag Dr. Shusu we are Dr. Nyathio Kife and Dr. Nyathio Kife kwa maha kiamba kuriroma andaragiria kindu akaruma Karo tabo karie irenge wone riri no riri Karo haya na tugioka kuruga we want to thank Nick and Nessis nio matuhete kundu guku gwa kuka kurugira irenge riri na kundu guku ni urona Karo kuri ginya gardens very beautiful gardens
Could you please show us the gardens? Imagine the beautiful gardens. Sure. Kundu ngioka wikire ohiki. Hari we ni wikite ohiki? Ni njikite wa Kaniv. Oh yeah. Uguo ni uriga certificate. Ni nadagaikiria mundu ethaga ha guikia nyonaga guku thiku ici maraikia nginya guku. We waikirie ha? Reke njuge ndaikiti anga ni haha. Tiguo. Thiku ici gukite maundu maingi. Ma muhuko, ma thogi. He wakiri wetagwo atiriri. Wetagwo Muri. Akoragwo na farm etagwo MMTK Law. Oh, MMTK Law. Niko na wake my interview. Neriga kuhurira thimu akanjuria Monica ngorie ri ni uri certificate ya kihiko. Wikite ohiki ni uri certificate. Ngimira akijira you're a good girl. Nice. Todo ngimiaga atumia ni maronera. Ruona thina. Ihiko kaiwa ni miaka 20. Ndinona ndo ugaturaga kwa ng'ombe tonde umira ng'ombe chama huti baadaye ugacoka ukaigua my two me and my two only you and I me and my two persons. Yes. Yuma mundu angijikira mbica teo ate me and my two persons ungikate Seattle. Agerigwo na riri mutwe. Nona no remetwe. Igiugata Eddie. Uge. Peace comes first. Exactly. Self-love. Nothing but prayers. Okaturuga ikiria irenge. Okaturuga irenge. Tumethutha uguo. Na fae ni Monica no ndikuhura gukua irenge riri. Habari zenu? Neguo twite. Ithu acio. Habari zenu? Do you have other taris for the... No, I'm fine. Okay, cousin. I'm fine. I have some socks on. Sasa. Good. All right. So, irenge rito. Tukuruga irenge rito. Na irenge riri. Tukwamba. Gutire kindu tukuruta. Gutire kindu tukuruta? Tutikuriwa? Tukurirenga. Kapisi karia turenda kuruga. Twarenga niguo kuone uria tukuruga. Riu ri tambo twandikagire comments hau wi. Twambe twethe kahiu ga kurenga. Na nginya twire atiriri. Question number 1. We wona irenge uririkanaga ki? Tondu ndonete andu makidiscuss ndoma na marigo trauma yana mahe. Number 2. Utwire atiriri. Do you know any health benefits? Sheirenge. Tafadhali. Number 3. Oriaga ki na kirenge-ini. Number 3. We umwe ware maugaga irenge ni ria ciana. Ungiria irenge. Ni ria ciana. Metha yaku ikoragwo na sausage, bacon, mandazis, pancakes. Good. What else? Sweet cake. Hot dog. Yeah. Tutirawa ni njuru. Ungithie kwa Monica ukore nduma ikwa marenge urage na what's this? Niki aya. Omothe niturenda gukwira turiaga irenge niki. And as ora tugire, we are not experts. Yes. We are just self-taught. Kiria tuiguite kiria tuthomete. Yep. All right. Twandikire hau tugitinagia irenge ritu. Good. So, Caro, we have our malenge here. Nice. Pumpkin. Yes. Haya kare norona ya irenge ri. He handu iri turenyaririria. We hana. Kuringana na mathomo maria tuthomithitio. Na nikiri hana ibabai. Okurikana na mathomo maria. Nuona irenge riakwa. Yes. Ndarikira kila kitu. Yes. Nguritinangia. Gurire na ngo. Ona ginya tunguci tutu twa thiini na kuna kitu natoa mpaka seeds. Nitaipika ikiwa hivyo. Okay. Na ni ndire na madoido makuruga. I'm just trying to guthomithia. Yes. Simple breakfast. Yes. Itegukurira mahinda. Yes. But igukuhe all the nutrients that the body needs. Nice. Kuba kuri irenge. Riri tureta. Na tondu ni oi mwana. Na tondu ni oi ni kuruga tutire nduguri.
kuruga gwakwa is very easy and very simple but to the point. So no gucamura koguo ona rucini ingiukira Monica ri na ni woga hena health benefits ugukorwo gitwira ri irengere no jigirire nawe na ndengere gwikwiyoga kora ndiretheruki ukorere atheruka koguo ndikauge ati ndie mahinda ma gutherukia ona ngikigirira uthio kaunengu iguteithie tateithia mundu wakwa kindiyoga guoko ihenya yoneka ndina hinya gugukira no ti hinya itari hinya irengeri umu nirio rireka ati nginya ngothi nditeagwo wakanyingira njirire mundu ndateaga ngothi itherukio hamwe ritherukagio hamwe hari muthenya twiriga gutherukia nawe irigo rithi marigo ni ukuririkana githerũkia na kiria ukinjira nutrients iria irigo-ini riu ikoro-ini kiu kia green ni nyingi muno niguo karo eriga guturuta riu na kai kuma hindi iyo ri nditeaga riu reke ngwihoke rugendo-ini ona irenge-ini njihoke rugendo-ini riu ri irenge ritu ri tutigugika ati tutigugikira haha haha mai maya tuigiriire ma gutheruka na tungiekira gacumbi cuca hanini ndatinia ndungu no cuca kadogo no ningi ti muno ndukehe ndia kwira urugi wakwa is very simple and very easy and to the point and very fast and to the point cousin Hi cousin. Na hi cousin ni tumomiseta muno. The country is so quiet. Hi cousin. Gerare. Kagoe. Gerare okete. Ni wega. Ni marenge maitu. Kila kitu. Bego. Gikothi kia iguru kwanyu ni mwari na kebeseni teno ni kia kwanza kibeseni kiu kingiagire gutiari gekiragwo kiria dhani iciko na ikombe kikaraginya guku iguru tuhiu tunginya thiini na irio cingĩingĩhire ri na kureka irio na giakoragwo riri ciakoragwo ciihiri ya guthambiria indo na ya gukamurira wanyire mwari ndagike ona ni biu igacoka indo tukanika kiria-ini ya boni one haria nja indo ciniare wega waya-ini ya boni nigetha Ariaja. Monica. Memorization ate itangika imagine. Na undu ucio wakorwo wi universal niki. Wewe kwanyu niguo mwekaga. Nginya mundu ari Nyeri. Iyo ndi. Tamuria na ithuĩ no gwĩkaga. Na beseni teo. Ya mabati. Na niyo yathambagirio indo. Na niyo yathambagirio indo. Na cia tua kunganio kuma rutara-ini rwa boni riu igekirwo beseni-ini ciothe. Na muthi ungicikora hau njongera atia. Mura exposed na Kagoni. Ndingirira kashindabia rege. Ndingirira. Rucio ni thambio. Rucio ni thambio ndikurira. Koguo riu tucikufikiria guo. Riu tukufikirie. Citheruke. Riu no uthi uhure tukuo twa mwana. Yes. Ni wiriga kuheo kana. Ni njiriga. Na karira no karoga Monica. No uthio ucenje mwana no uthio unengu no uthio wenje ngwaci no uthio wike atia tiwe ndoria no uthio wike atia Monica kuhe suggestions na ni niwe ndireciria asa maundu macio matitukanagio na iruga Monica amenya atia ni mariko ni nguga no uthio hoero thario tuthario no hoere o hao ngirwa riu ri tukwendaga tuthome benefits of pumpkins na Monica kai turacoka hari unduire witu indo iria twariaga tene ri ni tacio iratuka nice thomera mwiroreri nyambio guku ini asa uthio summarize teithia kiria news report producer uthio kuma summarize na rugano ru ni rwa 2 minutes tigakirie hau noguo package ndi magereire iguru mundu ena thimo yake ri aguthi athome makiria kenyambe tu ndimere ati turathoma the benefits of pumpkins ngomenye riu ri ritu gutie kindu twaruta koguo na haha ri ni mauko magitwira everything about kiria ikoro
now the nini itself kinyama giki kia eromonica twira and the seeds haya pumpkins offer a wide range of health benefits due to their rich nutritional content. They are a good source of vitamin A and vitamin C. No menya Monica, Dr. Nyadio ajeriri ate vitamin C is the king of vitamins. Niwe king. Na niwe otogoretie. Which support vision and the immune system. Additionally, pumpkins are high in fiber, aiding digestion and potentially promoting weight management. Wamenya omuthuri andu marenda tuka weight management. Yes, na handu ha kuhuthira unhealthy ways, this is the way. Internet nethiete na mbere gututariria na njira ndikiru muno riu rora haha vision mundu withina wa maitho irauga pumpkins ni ikoragwo na beta carotene na inyathio ni augaga no wona kinyamu gikara giki kia yero no kio kiri karatini nikio gikoraga gikuwete component ya beta carotene and which the body converts to vitamin A na vitamin A ni otoi tuteithagia good vision na kugiriria mwathani kinya nona ne you get a preventing age related macular degeneration. Wow, imagine irenge ndakwira kiritwa kiu kingikire hau uguo nitutige nakio tuthi hari number 2 umenye ya mbere note vision and eye health tuke hari ya keri number 2 immune system and support no menye ni maundu maingi muno maguthie makinya nginya mananona kana makiria immune system support tamatariria Monica vitamin A and C along with other antioxidants like beta carotene play a vital role in strengthening the immune system. Good. Nutrients ishire irenge-ini rirateithiriria mwiri ku produce white blood cells which fight off infections and strengthen the intestinal lining to prevent infections. Now doge pumpkin seeds iria tutanaruta they are also rich in zinc which further supports the immune system. Nice, good. They are gatatu digestive health. Haya maregene mari very high fiber content. Koguo ri ni matumaga process yo ya guthia irio ri ikorwo iri process njigane kinyanirite. Also fiber netumaga wiwe we full which may aid in weight management. Ndo guikara ukiriariaga. Haya then magacoka makauga iregere ni riteithagia ngoro. Because irengere wona riri na potassium na potassium neteithagia ku regulate blood pressure and may reduce the risk of heart disease. Wow. Yes. Now number 5 ni ohorori. I tell you. Number 5 skin health. Nyodo wa vitamin C area inyathio arauga niyo king of vitamins. Haya vitamin C eno ri iteithagiriria skin kuma kuri sun damage and promote collagen production. Wathi kugura uragura besiana mufagiti wa collagen nituge iria njirega kugura ri ndagurite 3,500 wake wanyihirio handu 2,800. Na hendio irenge twarutako mugoda mugoda haya riu ri ni undu wari kuruta collagen ri igatuma your skin ikorwo iri improved and better. Number 6 sleep quality. Ona dirakio mwathani the pumpkin seeds ikoragwo ciri a good source of a component iretwo ndui tryptophan mwathani hau ni turitaurira na hau ni turiuria inyathio but ekauga component is an amino acid that improves sleep quality. Haya, good. Number 7, Monica. 7, potential cancer prevention. Great. Ikauga some studies nicionanĩtie that indo iria ikoragwo irenge-inĩ ri no citeithĩrĩrie kũnyihanyihia ũgwati wa cancers like prostate and lung cancer. Wow. Yes. Carotenoids found in pumpkin. May also lower the risk of throat, pancreatic, stomach and breast cancer. Wow, isn't that amazing? Ne cancer kwirora gatumia muno.
Breast and cervix. Wow. Higher then, number 8, blood sugar regulation. The fiber content in pumpkin nĩteithagĩrĩria to stabilize the blood sugar levels. Negatuma utige kuhuta muno. Good. Then other potential benefits of pumpkin nĩ atĩ pumpkins are rich in magnesium, which is important for muscle and nerve function and can help with relaxation and sleep. Nĩtwacoka point ĩrĩa tũkugĩte. Then they are good source of iron, folate and several B vitamins. Iria nĩ ciabatarĩkanaga for overall health. Wow. Warĩa irenge kĩroko rĩ, warĩa indo cigana iria twathoma, watinda wega, wanyihia ũgwati wa mĩrimũ, warora ngoro yaku, warora digestion yaku, waririkana Monica mathĩna ma digestion nĩ moru mũno, nĩ mara lead into many diseases. Na toro kwĩragwo Bible-inĩ Ngai arĩendete amaheaga toro mwega, no na rĩu na marathimaga metoro na wahũthĩra mbeca cigana, ona korwo nĩ kĩrenge gĩkĩ gũthiaga kũgũra, wagũra no ũkorwo gĩkĩ goro nĩ matatũ, matunda gũthaitha, no ũkĩruga thikũ cigana. Imagine over and over and over and over. Imagine na rĩgũteithia mwĩrĩ-inĩ waku. Wow, this is a good lesson for today. Imagine I tell you, ndĩrakonire ndĩrauga this is it. Hakwa niĩ nĩ nyendete irenge. Kwĩ andũ nyonaga makĩrĩrĩa rĩrĩ camũre ũguo pieces agatinangia akarĩa, kwĩ mũndũ kũ roast, no, but for me nĩ nyendete blended gathubu. Rĩu gathubu kau ndĩanĩrie na kĩndũ kĩngĩ, especially in the morning. Sawa sawa. Ũguo rĩahĩa rĩrĩ ritũ rĩ nĩ tũkũ blend. Ũngĩenda gũkĩongerera kapilipili, no gerere for the flavor. Tondũ nyuma hau ha Ngai ndiĩ na shughuli ingĩ gũtiga okĩrĩa irenge, no ngĩkorwo harĩ na kapilipili rĩ twĩ kimoja. Reke ngwĩre Karo, mũndũ ndarĩaga kĩndũ tondũ kĩna cama, otherwise kĩrĩa kĩna cama gĩtiragũteithia. Na nĩguo ndakĩnjĩra kĩrĩa na cama na kĩrĩa na kĩdonati nyone mũndũ akĩhinya kaimati ũmonika online ũmũthĩ kagaita maguta, you saw it. Akauga matarorei kĩrĩa mũrarĩa, tarorei. It was so bad. Imagine kĩndũ gĩkĩ na kĩrĩmĩtwo organically. Imagine. Nĩ kĩndũ kĩega. Ũcoke ũkĩmenye harĩa tũraingĩrire. Happy birthday Caroline Kenyugo Mwaura. I told you nĩngagũtwara ranji. This is my lunch. Niwe harĩa ũraingĩrire madam. I refuse. Madam Carol Kenyugo. I refuse. We're 4th floor. Next year is when I'm going to 4th floor. Nearest figure. What is the nearest figure? The nearest figure. We are rounding off. We are rounding off to the nearest figure. With that, no many menopause nirabia tene na 37 years. Na nĩndĩrarorete ngona nĩ ũrambĩrĩria issues ya menopause kũrakara anyhow. Ukorwo na cranky, ukorwo irritated, ushautĩra mũndũ. Mwĩroreri mũndũ macio mothe we no ũmehoke. Ona rĩu ndĩrauga nĩ gũgũteithĩrĩria harĩ ũndũ wariganĩrwo. Inyathi ugire maundu mara mundu igwa nginya mutwe kutari ng'ombe ciunire ta cienja mekiongo na hot flashes yotiga ndina fani tukona news ndina kanyambuko aza jamu inere wakati sisi tuko na shida ya heho huko wewe mukore ni undu uyu na wewe na fani huko asa ni magani ya nyendete mwathani kumarira twambirie gutwarana nake ndari agutiga ni anyendete na uri muthii wa rugendo ni ndire ndirakorerwo nĩ maundu macio muno na gutiri handu tugucemania namo tondu irenge is my best friend na nikio pilipili is my best friend and pilipili is good inya nĩ ndwa guteithĩte kugirĩrĩria blood clots few those are my best friends. Okay don't kugeria kwimenyerera I am sorted ndiratungana na maundu macio. Okay mwiroreri irathiri ha mundu ndonire akuria what have you been doing to your body? Those are body goals. Wikirite dress iri hapa po mundu auga ni arenda tu kuhana tawe kwi kaundu wikaga Monica ni exercise kana ni kindu kimere body goals the body goals around it tarita beto dito terere ngereruke tubusoka raurega rega
What? Malenge is finally is a yani kuga tena githugu is a haired. Aye. Yeah. Which good? Never doubt me. It's haired. Mary Immaculate. Yeah. Ni gwe mwerirwo ni sister. It's haired, yeah. Sister tagwata. Mareke gwire. The late sister Priscilla Wanjogu. Agigwa ngekuhenia haired. Oi guy. Ya kukuri ari ni. Oi guy. Ma agirira. Alligator, what kind of a student is this? Let's just use our simple githogo. It's ready. It's ready. Yes. Now, tutikiugire ni undu wa hot flashes. And tohuthire cayenne. Kuhea. Tumutumia ni akija handu akaya. Magai. Neno kwa Dr. Nyathi otaredi. Mundu ndiayaga. Ni na kwika drying. The drying of murugenda ri mihere ogoro. Yes. Nitwekira cayenne. Yes. Na mundu gwitwo Karo ni ugaga you can mix with some black pepper. Okay. Yes. Nice. Good. Ni toko mix na black pepper. Na ka flavor kega. Ni udo good. Ya hot flashes. Yes. Na gwichina maguts. Okay. Ndwagirirwo ni kuruga indo icio. Ndwagirirwo ni guciruga pepper. Yes. Wagirwo ni guciekira cia hair. Yes. Good. Niguo gwirite self taught, so I could be right, I could be wrong. No ni jikagira cia hair. But it works for you. Etigo I agree on a demo ikiragwo tariwa ko ni utherukitie mai maku kameikia. Kindo kia hair. Nice. Euri githito tikire na indo cito ciothe haha ikoro. Irenge, bego, mwathani ciothe na fiber ya twerirwo. Riu kwi mundu ungirio na ndakoro na thina. Oi, ego Kenya. Manike kiratuma sorry basi. Wona ni othi uria wakiria. Sorry. Ade kauragio. Ni karakara uguo. Na Monica ngani uriaga ririu. Ni. Ingikiria ririu ni. Ni nyare gathufu. Ni gutie kindu itangiria mundu wa. No suma. No suma. Twina Teresa Boling. Gotie kanya moja. Ona ketariri angikiria. Atiriri. Ukire mugeni. Acha. Mugeni siku ya kwanza anakaa tu. Siku ya pili anaeka hapa. Shika. Oi mwathani. Shika weka hapo u blend. Ndaitirira oru. Anga ningia matahangi ikagia. Kana wambe utahe ugikagia. Maigana ona nigetha riri. Ndigagithukia mlo tondu ingiita maya ino ni thahabu hari wa ngui na blender ri ndio kindu tangihuthira na riu hata guka gutumia haha ile blender unatumia matunda bado ndio unatumia kwa malenge na no iguthambio wega iguthambio there ya home use na twahuthira giciko kia mbao tondu getigakurute ona twarera wono no gwathiaga etiguo nituda kumaririkania ureri witu kinya na kaihuri kugutia utindo gitwira tungihuthirire giciko kihana aca warerirwo na giki na kaihuri no tararirikana kaka muiko kau ginya ndigatukaga handu ni uria kahuthikire gagatira cenjio kaihuri tumai tutu mandi twikira haha kamenya ma ni ugutuma nyendeire ngema tu ni tu twa blend mwirore ma ndukageria gute horo wothe wi hau ngukwira ta cucu ndingita haya na wathie kuinyathio ri ukamutwarira recipe iyo nkioneka ni tohenia mwiroreri nginyagia hau nyambe njikire tu ambe wikire nginya tu sorry nani ndaita riri tunini haha no tutikire horo nikio kito ni thambagio na ndikio ri tutauro tuingi tondu no kurite kaindo kai itiganite mwiroreri riu nini nare can't wait hari oni already good Jehova mwathani Karori very good Karori Karori ni hindi ndanyita atiriri twamututu tukotwetwo ndania ni ikoro irenge this is so nutritious ona kurora tugwiki kirio kuria oh my simple in the morning uria na mugate kana whatever you want kuria nakio karore tu mwiroreri imagine kindu anything that has green na karangi gaka tugire beta carotene hi nina mbere guthia kana twambe turore uria tagie turore uria hana okay kana ni ukwenda gutweka twekia kana ukwenda kunywa uguo atirire gakuniko oire atikirereire ka ni andirenda ngurumia Rebeka ka aba oyo uite uguo tuone
ngongerera tumai mwathani ngongerera na kai no gathaka no kego no uguo nyongerera tunini ngongerera tunini o twaguteithiriria 1 2 3 thubu ndigakihane children's food reke njuruge wirareri to yahota ninge gutweka muno hane nginyagia hau ne nginya hau nyambura mwathani ona tondu itariaga maya ni ukuria umuthiri ndi muri bale ni ndi amarenge nigutwe nikakarauma nacio ndo thikũ ici mena ngakara nyingĩ take right left and center kakara ũgĩthiĩ gũkĩra nĩ ũhetũkĩrwo nĩ cai kana rĩu tũrugakũrĩ tũkorwo nĩ thubu airenge cai right left and center ũtakorwo na birika nĩũkũrĩtũkwo ũthikũ ici ũraikara kwĩ mũndũ ndĩronire Kenya pahali imefika akathiĩ magũrũ honokie kĩbaũ kĩu ngũre bundles ndakahĩtũkwo nĩ cai ndakahĩtũkwo nĩ kazuri sasa horia ngũrehere rĩrĩ good nyamũ ĩtagwo ndũĩ bakũri okay ikira na tugatithie ukega ati anga cicabagirwo dining anga kwanyu mwana na dining anga ciekaga atia oka maithe gotiari kwanza twaiga twaraga kiria hau thiriko kira hau ngurehere giciko ona gakihana wega ngikendire already kahana wega Riu ndugakĩime muhuri wa mbica ndingĩtĩkĩra kana citharie ciothe muhuri wa mbica ahota kuga mwĩkĩrĩre haha ahota kuga na video ndio nĩkĩrekire twatigana ĩkĩra haha ĩkĩrĩra muhuri wa mbica hau ndugagĩikie nguo rĩrĩ ũcio na ndigũkĩihaihũria gake no menye ndũrĩ na rĩrĩ ĩtagwo atĩa no mwĩohaga haha afroni ũrĩa nginya gwitũ riko kĩrĩra-inĩ twekaga good tone tu isn't this healthy teririkana haria maundu maria mothe tuguthomeire na gutie kindu kingi maundu macio mothe mari haha me hau imagine nginya tu ngigithii handu wiyuria what are the two green things kandu amekire kaindo kange imagine oria tuthiire na ikoro na mbegu citu na maundu macio mothe koguo ithuo muthe hari indo twongerera mwiri beautiful oya tuthie tugeke ati ni kaire kuhia ire tene itire tene ninge kwirago ninge mwana mwega noki no nda ni nduke tuthie ni uyo ko geikarire atia nyina ore let's go bakuria na maitho no ndina mona riaku no ambirie gutherukia tugitherukia koguo ri niona bata wario ni okay ona tondu ndirauga ndiriaga kaindo ri nikumuhenia tokai muone karibu sana here I come riu mundu ndakioe ciake kai kuri kuiyurirwa iro ri akiriho ni mundu etwarithie ati iyurirwo ati ke gaciko ni kwenda nguhe gaciko no uhe na giciko no kiria kimwe tissues tarore ni wahoera na ni uraingirire CWA kwanza reke ngwira wangwite kunjigwe kana ni hiyo riria ria gikuyu mwathani rathima ngai ni na ici tukuria ni utana waku tugie na hinya wa utungata wega amen na ritwa riithe na ya mwana na ya mutheru ni gutwike guo thank you mwiroreri nyire Kenya mbenjuge kaka biribiri ni gacama Jesus nice thing kwanza ka pepper mwathani ni kaindo karia getao after taste ndaruma giciko kimoguo ukamenya maundu maria manana maitho ngoro nda skin macio mothe me haha na ni irenge tu hakuna kitu ingine riu no wongerere tu kwi andu mongagirira carrot sitagwo ndui seeds okay ici ya flax seeds akina Maureen athiaga flax seeds na chia seeds yes mbegu cia marenge tikiri haha yes akongerera nice
akaria kaindo kega agithivira akaria kindu kiega muno ndona ndakimenya kindu kiria Monica ndikuaga agithivira ni jamu nene ndiaga nginya ngimene na nyeni kiroko nie karo wakinyugo na matia na we ngari ngitwara uguo Monica ri he murata wakwa wanjiraga atiriri ati guoko gwake ni kunene wega ni ahota kurumukia agitwaraga ngari eni nona haha uguo here thunjigagirira ukaigirira irio hau eni ni mukuonana na NTSA garoma ngatu ndikire jamu-ini kahangikona bara makenyita ni mehia kengwire tukumenya nure nyitwo ni uri igwa faini raigwire ati ni mehia nginya kweheria moko ukunde kindu ni NTSA tinie ni ndonete mundu ungi jamu-ini muthie we mucarie na kuthie karu we murekonde we kata ngiuga mehia maria njikaga we njirekodi nie kaitinie nikuga mwire tu ungi murata wakwa no kurekereria tu kurekereria ukirekondire tene wirekondire nie nguga mwire tu ungi murata wakwa ri tu kurekereria ndimuragia uriire irio ciaku ko tondu ina ranji akanja jamu-ini tareke ngwire ndimoe tu kurekereria ucoke uke utwira someone pafu nenda uthukiria muturire na ni wewe irekondia ni wewe yuga na wewe irekondi uria wikaga joke uke gutwira na mudenda kunina we na mudenda ukunina na ndio niere no ucio gukorwo aririsi tondu riu twarekondi na iharia no ucio ko arekereria kamera tondu ni yaku ri ni wewe na kadi na footage ri itawe ugikorwo ririsite asa ni mundu powerful ne mundu urenda kunina nie na nyamu ici ndindangiarira kirathi guti ngiko mundu ngi mundu urenda ukunina nie na nyamu ici njaragiriria uhoro wacio kirathi-ini na tondu uma haha ri wi wika twi nawe ri kamera ni yaku na ni ndathi na indo icio ri na niwe wathi na indo icio ri mundu pafu nini na meru ndingimenya no ndima yakwa kiria ikaga ri no reke ngurie karo ndimwe ni rekagiriria indo hatari uteithio wa mundu tareke ngurie kai andu marekondanaga me nyumba ngwiciria Monica mundu na muthuri we niguo ndigagwo taru ngarekondagi uria Kagoni arauga eni una with what intention tondu taru angiko conversation yanyu ni no mori ni tuge hihi uramuria ira ri murathiete kuneana nyumba ko no anyita ngarekondi niguo ngurigwo kanika andu ni makona tunyamu to fixate kundu tukioya migambo na riria warekondi ri ugutwara ku na riu njurie ri tondu ukikeno ke face kehiko ge face citiganite he hindi ya gikeno tiguo na mugakiria keki good niguo he hindi ya gucuka andu ni gutiri andu acukanita muthuri na mutumia riria matena ngucanio riria me mathungu muthoini mega maragia uhoro wa tari uguo twina mora tukauga Monica tugathie uguo tukakira kwingania no mucukane mathaa matatu ri sikinye kenda ni wamuonire atiga nake ona ngaki na kwe hindi ya kuhumurana kuhurumurana ngahiha na ngotoko mugokanirira gukani maundu macio mekuo ati ona hangikona third party ndangiciria ni mugacokanwo ni uria muhurumananite kagire ukora Monica nduhorere na ukanjira karo ndukire karigo niki urauga riu ngoria atiriri faces icio ciothe ni irekondagwo kana no hindi ya kuhurumurana ngwiciria no ngatu hindi ya hurumurano nigetha nyonanie weaknesses ciaku na nigetha nyonanie uria uri kiherehere hihi kumurata wakwa mitaka kakaka nigetha andu makona uria njikaraga muturire muritu na hindi ria turi akenu hindi undu kurekondi arafu ngurie karoi kamundu athia ku discuss mutumia kana muthuri wake na andu ni uru muno ma ni uru muno no karekondi thoni ni njuru muno ta icio na itagwo atia jaga ya mutumia waku ukareka yakuniko tikwaniriro udiscussage na kangi thurariria mutumia waku ekagira Jehova eria ekiri thurari wari kwikigio ikihana uguo wayahanaga wariku Jesus
no kuri bari absent na we muthuri we na ndumenye ni thiru you have lost it so much ona ni wewe wagireirwo gutandiurwo he kumenya ina na ndeto ciana tarore Tieta tunywira gathubu. Reke tutigane na ndeto. Na tondu uri o hau ri. No na thimu yakwa ni eno. Ni rare ucio ndawiga. Inge kaiwa. Ndeto cia. Ngamenya ni wewe murata. Ndeto cia. Ndiwe wambe umenye u. Tigo kuga goguo. Si haha. Si ndeto. No Monica, bottom line. Mundu ni agire go protect mundu in good and in bad times. Mutumia ucio ri. Mutumia ucio riria wagite na ngahiha ugatwika muthuri ndeguka igongona ri. Mutumia ucio no igwire uria a defendire muthuri ucio na njira nene muno. Nake mundu uyu ungi nake. Ndikwenda gutenderia ndikohuoi. No ndwiritwo ria mundu gwetete. No tondu cikire in the public opinion. Yes. Ni ngagutetera no nginya uke withe wa ciana ciakwa. Na ndukonio ngero. I'd rather lose friends. Yes. Nawe ugathia kujaririra njaga yakwa na andu angi. Uka release recordings cia at my lowest moment and vulnerable moments. Unajua there's a saint, he's called Saint John of the Cross. Saint John of the Cross re ni andikite ibuku ritagwo The Dark Night of the Soul. Okay. O mundu re ni ari moment akinyaga Gethsemane. Yes. Itoria Jesu athire Gethsemane ena kieha kinene muno atindikitwo ni maundu nginya gathithi na matata mahana thakame. Yeah, sure. To a point that Gaire no nginya ngatumire Ngai because Jesus is God. Yes. Ngai, God the Father sent an angel woka go console God the Son. Ndio kana nuranyita that theology. Yes, it's very deep. Okay, imagine Ngai agikonsole ni kiumbe giake. Yes. What kind of pain he was going through. Yes. So Saint John says omudu wothe nyakinyaga that moment, the dark night of the soul. Maudu magutindikite magagutindika until you feel like you're losing it. Yes, yes. Na no ukone kihiko gyaku gya ukinya kona ineo your spouse no ukinyitie hau kana ringi ni loss ugereire ringi ni mwana wakuire kana o mundu ari kana ni indo ciaku ciathirire ugitunyu all that o mundu ari kindu kiria kimukinyagia Gethsemane yake. If Carol today ungigwa de Gethsemane yakwa nginya ngiaria ndirahota kwaria ni ura ndirahuhia. So the wisest thing as my partner in life is to record me. Oh my God. Do you know? It would really break you. The Bible says mutumia no ariganirwo ni mwana aciarire. So ndia mutumia arakwira no urage mwana wake ri. What are you supposed to do? Oh, protect her with all your might. You're supposed to take her to the nearest center, counseling, rescue, umgerie kumuhoreria so that the other issues she's raising muhote kuaria esoba eshokanirire because no woman in her sober mind would kill their child. It is very true. Na every day turafundithio uhoro wa mental health, turafundithio uhoro wa mental health. And probably when womukinyetie to that corner. Good. Kinyaka igwa she's losing it. And then the wisest thing to do, worthless. Yes. The wisest thing to do as a man, nekoreka fururi umenye yathi ukarekodi, ugashoka in whatever way. Ikaumira goka gutwira nduwe who released it. Kind of nonsense is that? It is very sad. Your own wife. Very sad. Onakorwo ni atigite gutwika your own wife. The mother of your children. Onakorwo ti the mother of your children. Ona ungicamania na mundu na guku nja wina thina ndungimuteithia. You can be a good Samaritan. Yeah, you can be. You can be. Imagine. Sini ciarega mitheko. Ndaguthaitha. And Monica, reke tu tukamenya ni kuri Ngai urihagia. Yes. Yes. Imagine urihagia. Yes. And let me tell you,
kirikaniro ni kiaragio andu aingi ni mendaga quote mutumia athikagire muthuri wake. It is very true and it is very right and it is so biblical. But what men don't want to quote is that nethiaga na mbere na kuga nawe muthuri wendage mutumia waku unconditionally toria Kristo wendete kanitha wake. Do you know it's so easy wadoma guthondekere kiria ngurehere ona ingirehe furite but loving is not easy. It is not. Yet iyo niyo commandment ya mahetu. In fact, St. Paul says, I command you. Kwe kundu andikaga akauga now this is a command. I command you. Because it is what you should do. I agree. And then you tell me, you come and tell me, you don't know. It is very unfortunate. Na Monica newega twithomithia that there is a tomorrow. Let us not clean our dirty linen in public. Muigine ciana citu ni irakura Monica. Let them not know at a certain time in our lives ugo niguo twekire to each other. Imagine. To the man, to the woman. Tondu ciana ikoragwo ire innocent, ndathuire nyina, ndathuire ithe we ari hau. We aramenda tondu ni aciari yake, you know. But in the future you go to the internet and find niguo gwathiaga. Mami anariro you know, without modo ungemugiria maithori. Imagine. Na kiore ongianeka ore okite. How painful is that, Monica? I call to kuririkana undu wanderwo we mwana. Sometimes undu ucio ni twakana wana na mami wanyu na stress we mwana. Akirira tu handu hihi kana bia agite cia uthomithia ukaririkanaga we mukuru ni uririkanaga uria mamu wanyu aririte. Now have it on the internet where you'll never delete it. Exactly. Because you're not there. Mean you're not the one who posted. It is there. And people have talked about it. It is there. Ni misheiga na egoi. Make it online. Yes, and you'll never know. Yeah. Ni andu makiraga makigesa ni Athuri igana mari Atumia eri na tutionaga magioka kuga my whatever. Imagine. And then you start telling us mushi waku ni uraingiriro, yet you're the one who brought it. This script. Good. Good. Anyway. May God give us wisdom. May God give us wisdom. Kirekano ino Monica andu ni mahoyaga wisdom na Ngai akamahe. Etigo. It is very important. Na nikio turauga atiriri nyuaga thubu. Kaire gereke tuhijio ni maitu karo. Na kaino wega tu uguo twahithio ni mende tuthomithia society. Katuhijio ni maitu. Tobo magai. Mareke ona ino human weight management. Tu ni haha hena weight management. Hena improvement of skin, vision. Yeah. Nutwiriro ena collagen. Gai ena collagen. Na niyo tukagura besha ciothe. Imagine. Koguo ri. Tareke ithuĩ tuhijio ni maitu ĩ. Na ni antioxidant. Nirateithia gwika atia kuhana free good radicals mwiri-ini. Yes. Mwiroreri. Nuona tarore ringi. Ona tongu kwirite ndiriaga irenge. Ona ile ndatigia blender-ini ri. Era koi from Seattle atiriri. Raji tukwenda guthi kuria Raji Kempinski. Oh yeah, sure. Tondu mundu ambagiriria na gasup. Good. Kairenge hi. Kairenge. Koi ni uraigua. Tugacoka tukaheo riu the main meal. Yes. Tugacoka tukaheo dessert. Dessert good. Na tukarekereria na kawaii. Oh. Wa kutheria ngoro. Ndugugio. Wiroreri. Ndugugio. Ni tereke ndithekere. Wangwiko mundu ungi ukwenda gutigera ngeithi? Ngeithi? Salome UK na riri Salome Wanjiko oh UK na ndamumenya na ihenya okay na Shiko Saimo Saudi na Naomi Dubai na neko kugite taugite wina mundu UK ndauga Salome oh Salome riri ndukugeithia Washira Ireland yes. Na Anne Germany na sister ungi ukoragwo Spain na ariganira ritwa riake Spain na sister ini Ngai kana warajariria YouTube muthenya ungi yes Spain
Spain na she had a lot of interest na ciana iria kiria able differently niriga konjariria she's your fan as well. She's my fan. Great. Geitheka muno na riri na he mutumia uranjirire ngugeithie guku Kenya Murang'a County aranjira atiri kenyugo othio geithie Kagoni ugu ni koranjira I know anaire manejera no mundu kai muime tukuonaga kuria thini wa Metha Kagoni ugeithie kenyugo ngauga ngomugeithia tandu ngugika atia wathia gutariria ri anirio guthukia horo makiria ngaguthaitha mutumia ucio Murang'a anjirire ngugeithie etagwo wa Dennis ni muji wa ngagitwo ni andu wa Dennis. Nice, ndageitheka uracokora geithio ni wa Kanyingi wakanyingi ndageitheka muno geithio ni wa Kanyingi egikoe nuracoka urageithio ni tata Muthoni ndageitheka biyo umoja uracoka urageithio ni my neighbor witagwo Nyambura haya tagwo tanie etagwo Nyambura, she's my neighbor. Nice. Na raja ndugacoke kunywa ndugugio to nirahingicania maitho ni akuhingicania maitho hindi iyo ingi to umwirore kana tatia toguo ndugacoke kunywa ndugugio no uranjirire ngugeithie ucio ungi ni mundu wa muhiriga wa Ibrahimu na ndeto iria araheire itiratwarana na ukoro kiamurwo matha ukiamurwo CWA araugite ta na ndiramwira ndeto icio uraheri icio ri wenda kurara king'ong'o uthi na mbere na ndeto ireko icio ndiramwira smile we wonaga ri umionere o screen ndugakiria hau ni urekirega ni kundetera ndiramwirire ndinyina ciana ithatu ndiramwirire na ndiramwira we mutumia wene wa John Mwaura wa John Mwaura na we murutire mburi ciothe utigarete ogutinirio kiande good kanyita ndiramwira riu enda kurara king'ong'o athie na mbere na muthako akirie ndeto iriko icio na nini ko njetekera ngeithia Susan Mwangi Susan Mwangi erega gucoka bururi-ini na ndamumenyire through we muiretu muthaka muno Texas aumete Boston guko gukwirite North Carolina North Carolina magai yake koti kumite takorigwa ndwarite ko na guko bururi-ini na ako hari ndweriragiria Monica ni gukuona twina maitho ena spa hari athika ena spa hari athika tiguo she's a very very nice lady thengio muno washira ni ukumugeithite ko ndi kumugeithia ni kumugeithite Island sawa na tira guthi nake na guku Konza City ni ndamuonire nake ndamwiro ni wega ukamenya ndatigirwo no cio ni cira tucira nginya umuthi handu maraka nyumba nyumba yo makite na mundu kurutaga $2 no euro 2 per week kinya ngiuga ni gukwira oro ucio wethe atumia 50 tuthondeke kiama imagine we have our own kanini ka place somewhere tukarutaga Irish village nice tukarutaga $20 do know we convert Kenya shillings to dollars tukaruta 20 per week twaruta 20 sigana icio tatara dikaria ndeto itoe 20 times 1 129 okay ona tutara na wandate kai mamne mathabu mane mio mwathani na mutwe areke tutare ndaguthaitha ona the University of Nairobi haya so wakire communication iti mathabu ndukamake 130 times 20 haya siroka ke girigire na mana matandatu nesisio marutaga what do you mean per week nice so per month 2600 times Kenya times Kenya a month it's only 10,400 omudu ruta imagine mwe andu 50 hura na 50 10,400 times 50 we twagura mugunda icio ni mbeca cigana 500 ma 20 o mweri ni what do you mean tatara mwaka hura na mwaka kwanza aya ri ni iruta riu rimwe Monica 10,400 times ado 50 mweri times mwaka times 12 520,000 times 12 ukatuthia siroka ke milioni 6 na 240 akire uguthi hari ha AMG twethero mugunda
tugie gwitũ please ithondeka kĩama Kagoni no tuĩke treasurer tondu we ndũngĩtũiya nĩkĩ ndaigua ta already twĩna kĩama nduheane namba tuhe na niĩ we Wangari Esther tuongerere mũirĩtu wĩtagwo Judy tuongerere Joani tuongerere Nyambura ũcio wauga Nyambura twete Susan uyu twete murata tuongerere Salome tuongerere Muthoni wa Royal Fashions good tuongerere acio twageithia haha already twĩna 10 tũtigĩtie andũ 40 heana namba iria tũgũthondeka kĩama atiriri mwiroreri 07 22 91 90 62 iyo ni namba yao ĩgũtha maũndũ gatũice nĩ ũgũtũiya we namba ĩyo rĩ rekondi ĩrĩa ndarĩ nayo ya ũici ingĩtua kũrorwo kuma rĩrĩa ndaciarirwo no ngoro ya mũthuri ũcio ndaiyire John Mwaura ngoro ya noyo wa au no ho ndĩndaiya rĩu we ũngĩnjire waiya hangĩ heana namba rĩngĩ heana namba very serious wenda tũingĩre kĩama kĩmwe ona twambie tũrĩa andũ twendi basi we shall go far 0722 91 90 62 nyandĩkĩra WhatsApp wahũrĩra ndahota gũkota haha ngĩruga gathubu gaka ngoro hihi nĩu ndakora ka message gaku tũgacoka tũkarane afu ngakũ-forward kũrĩ ũyũ officially nĩwe treasurer witũ niwe coordinator stroke treasurer ni ndũkũheana nginya email ona kana namba mangĩnjaga no makwarĩrie wĩho ndĩho ningĩ ndũĩ nĩ ũkũhingũra group wĩkĩre namba na to tũrĩkorwo harĩa ĩni mama ũmũthĩ nĩ date kĩ 20th of August turambia gũtonga kuma ũmũthĩ ndagũthaitha in Jesus name amen bye mwiroreri tuonane wĩcirie ũhoro ũcio food for thought na subscribe ndi hakuwe gutwara na Mombatha ngai ndakwira ba digitio ndingiriitha ndira nginya kanyatha thande ni makaite gekira hot pant mwathani matu iyo tu Wangui we mwitikirie hot pant nuka njitikiria njikire ne tukeoha suka iguru tukamaumirira uguo hiya uguo ni nginya karago ndio igira kwa heri nitareke nina kathubu gakwa achia muchieti chomo